Supermarket ya Uchumi nemwe ya supermarket iria cirĩ igweta makeria gũkũ bũrũri-inĩ. No gwa kahinda rĩu, Uchumi nĩ ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ makũmbĩ marĩa macũngĩrĩirie kũhingwo kwa makeria ya honge 10. No rĩu thirikari yugĩte arĩa macũngĩrĩirie wonjoria wa supermarket ya Uchumi kũhagũka mehaceke na nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Enough evidence has been gathered to press charges against persons who may have mismanaged its cash and assets. And we would like to emphasize that there will be accountability. No ona kũrĩ ũguo, thirikari ĩna mũbango wa kũhe Uchumi mũigana wa ciringi birioni 1.2 nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yacokia riri wayo. Mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ, Minister wa wonjoria bũrũri-inĩ nĩ atanyĩtwo gũtarĩria ũrĩa thirikari ĩgũtũmĩra mbeca icio nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũcio nĩ wakinyanĩria itanya rĩarĩo. And public money has been invested in Uchumi over the years. That money should not be allowed to go to waste. So long as there is a chance that a revived Uchumi will recover the investment, it is prudent to keep looking for that settlement. Thirikari ĩkongerera kuga ũtungata wa Uchumi nĩ ũgũthiĩ na mbere hatarĩ na mahĩngĩca, na ona arĩa makoretwo makĩonjorithia na Uchumi ta arĩa mendagĩria supermarket icio indo citiganĩte matikũhĩngĩcwo na njĩra o yothe. Suppliers will not be harmed by this reorganization and cash injection. Great care has been taken to protect their interests. Uchumi ĩrĩa kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ yarĩ na makiria ma nduka 30, rĩu ĩtigĩtie nduka 19 gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrũgamĩrĩri wa Uchumi ũkoretwo kiuga kũhingwo kwa nduka imwe cia supermarket ĩyo nĩ mũbango wa kũng'ethanĩra na hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgĩa. Maina wa Wairegi, Inooro TV.